ni cito nyodo mwega ona nginya mam ndio nyina president yatuga kuria turi niguo ona twirika kugia na iruga ria hande nguva ya nyumba ya family yake so they are happy na nona hau ikaire muthuri ucio ikaraga niyo na kiria kwenda gucokeria gatho ni tondu akuririkana muthuri to ucio na kuririkanaga maundu make toti andu aingi maririkanaga maundu ma mundu uria marutaga wira nake ekwehera nona wira guthire utari wona woro uguo reka andu nawe no gugeko kana andu aku niguo mageko ndio karibu sana mwanake ucio wona urorura gukweta gondo ndukage na thina ucio no mundu riu ona ndu akuta wira mwega ni ndaheirwo thigari niguo wa mwana kuria ni gutiga uhoro igenge tukoragwo thiine wa ona tabauke gondo ni hani mwanake ugweta gondo ni okaga tukarangia nake twikane ni tukoragwo thiine wa YouTube tugakorwo thiine wa TikTok ni ndi arafa kama maundu macio mothe riu ri mweshimua tutikirigaine mundu kuma ni watwika nominated as UDA nominated MP niguo ni gurika tugucerera kuria gwaku Eldoret tamba ugeithie riri na gitumi na ni njui andu ni monete gugwitite ni undu wa diaspora politics kuga atiriri gikuyu kiria gitari gikuyu-ini niguo kiria kitamugurujuko tamba ugeithie andu acio tondu ni njiragwo ati anga ni mundu uria mugayanite matura wakorwo Laikipia wakorwo ni kuria gwaku tamba ugeithie andu acio ni wega muno nditwa ihura na mbere gucokeria ngatho ni undu wa kunjita nigetha tuhote kwaria na andu aitu aria maikaraga mabururi matiganu matura matiganu tondu Mugikuyu ni atige gwitwo Mugikuyu riu etagwo Mukenya ndirauga uguo tondu taumite kundu kumwe ithuothe tene no ni twathire uguo tugiaka mihurunjuko riu koguo andu aitu ni ndamugeithia na tuhana nditwa ihura tukiheana uhoro wa itaru kuria itiganite kuria tuikaraga ni ta njira atiriri wainaina niguo tukumenya wega gukire atia ukitwika nominated ni tuge mbere tongoria ni Ngai uheanaga to niiri no kigete bangurio ni ria ritwa ria kuria ni mirwo ri Dorie professor Kiburi Kiburi atiriri weri wainaina to burata gitu ri nyamutia kuwirite ni agatuika akinjira ndinatwika surprised tondu muthuri ucio nakwetwo ena ngoro niguo ya gikuyu kiria gikaraga ruguru niguo tugwetaga gikuyu kia bahari niguo guokate is it the president wa nominate kana kiama kana effort ya gukurukura igwa sunukishu niki gwathire tondu nikaundu nyendaga uthererie na utono woka ndu wagi ukomuthe no uthererie ni mundu gwitwa ihurari ngwenda gukwira na njiri andu itu othe ati wikaru tondu na ngoro yaku yothe kana wira wothe urutaga ndukanetikire uriho ndukanecirie kuri ukariho ukaruta wira na ngoro yaku yothe tondu mundu urihaga mundu wira uria rutite wothe ni Ngai ndieciragia ugatwika nominated MP kana MP toni mumbire wakwa ndobitwo mundu wa biashara to mikawa-ini specifically ni hurite thubu na irebe aigua ni rutite wira wa matatu ni nyendetie nyama utire itarutite rutagwo ni mundu urenda kurutira riu no definition ya hustler no ndacokire ngikora ndikundu gwitagwo Eldoret county ya Uasin Gishu ngikora riu andu aria mekutia andu maragia ruriri ruria njaragia na ngikurira kundu kuu gitumi kia hihi nyone giti giki ni undu wa kwenda gucokaniriria andu aitu na hara ndagire na ritwa muno mbere ni uhoro wa mwaka wa 1992 na ndera kuheana rugano rwega muno andu aitu manjigue umuthi ari ndo guthikiriria nigetha ngiaria na andu matigeciragie tu ni mundu raumire kunaroka kana arokire gwetha giti nikio araria acha mwaka wa 1992 twenda kiama gietagwo kiama tiba we wale foda siri ndari wa foda siri
no ni no ndaumaga Eldoret Ford ino etagwo Ford icoke guka Ford aciri no iyo kione Matiba na Matiba ni ndaumaga Eldoret tugathanya na tuli andu atano nginya Mombatha tugithi mucamanio wa Matiba ni undu ndaigua nyendete horo wa ruriri ritu muno na twaiguaga horo wa Matiba tutiakomaga na ni kwagire na nominated umwe ni twagire na kanjiro umwe haya hedi ya Ford City 92 mwaka wa 1992 ne njaga njuire handu hetagwo library wanyi kuria kwa ba library hau hapa ikaraga hau Huruma no dia Huruma ni Huruma yes na yone na twagire kanjiro umwe hindi wanyi koguo uhoro igi nomination ti warutia na ndiarutaga ati ngatuika nominated kana ngatuika MP niyo na ndahoya gite kiamo by the honor warugama niyo ndeciria nduarugama wira wakwa uria ndirendia nyama uria ndirendia bushire ngona wina bata gukira utuika kanjura ndariga go kanjura ni kuga ati andu matire mahire ati baya ongirira no ndi ndiye no ndi mahire ndionaga ucio tari horo munene muno urore wari munene muno ni andu ra maikaraga thiini wa Rift Valley na andu atuikaraga nao thiini wa county ya Uasin Gishu na sorry ndorauga Rift Valley ni yes itu tumenyerete uikara guku ikoini ni tuciragera Rift Valley ni ndacaragira my brother de mundu munini metunga kula kwina jangiri tondu kwina andu mumba baringu bako kuhura andu ni urari uhoro wa Rift Valley tondu hari mundu urauma Nyeri kundu witagwo Kawa kwa muhiano niguo ni urari uhoro wi Rift Valley yes waina ino urauga ki unjitikirio muthe ni we baba no muthe unjitikirio tunga gwita waina ina kana kabaiko umuthe kana iraya umuthe unjitikirio umuthe tugathenje mburi ndiguthe ndi ya mararaja ni urauga Rift Valley na njua andu araikipia na maraigua yes na matura mama mange Kajiado na kuria ni urari uhoro igi Rift Valley urari uhoro wa matura mariko ndari uhoro wa Laikipia Naikuru Naroko Baringo Kericho Uasin Gishu Trans Nzoia Elgeyo Marakwet ni kuria andu aitu Kajiado Samburu Isiolo Bungoma kuria andu aitu Ram tukoragwo 70% Bomet Nandi county hakuhi 17 wauga county 17 out of 47 kunu kumwe ku anyagite na ndo uga riri ja ndonoka guku turi ndonoka ici 10 county ndona cihutie icio dina cihutie icio dinge hutie ndahutie na Ikuru ndahutie Nyanda dinahutie kuruku ndahutie ndora othe maikaraga thiini wa Rift Valley na area kundu kungi ta Bungoma tondu tutikikemetua ni Western no anyita ni diaspora a Western no anyita kuria andu aitu metagwo mucai kuma turugamirire ku tutiagite kura 30 no anyita na nicio na gucigweta kura bathe icio nita kura cigana ta njira kura ku gwitu tukira ku na 2.7 yeni ateo nyina ucio ni horo wa ma ndiraugo atingiongerera kana nginyihanyihia na Ikuru ri no amenye korogwo na kura milioni 100,200 ihana Kiambu riu kundu ku andu 300,000 nio matareke Agikuyu na Ikuru 300,000 ni ciao cia mweko ugukaga Kajiado ri tukoragwo na kura 400,000 ma 50 twamwe nayo na itegucithoma 200 Kajiado ri ni cia Mugikuyu tondu icio ngire cia Maathai na tukabira tou tungi Naroko tutiagite kura 100,000 ya ite ku Naroko tuthia wone andu marakwenderia nyama ni Agikuyu Maathai mangwaci Agikuyu koja mundu witagwo murata wakwa ajitaga mimi Masai agwaci uke gwitu Eldoret kura citu ikoragwo cie 515 gwitu tukoragwo na kura 150 ndiukaga ni kindu 30% ona ikire uthie Kitale tukoragwo na kura 80,000 cia Gikuyu uthie Kabenguria ndiuka kugothe no thiaga waina ona ndakire rundwa muthenya ungi uthia na ndege kana uthia na ki barabara ciagirire wina ngari na wina muthigari iri
na muthigariro munene ni Ngai gwite gukoragwo nake gutu taguthie kacio meko magithire ate riu gitumithia guta wa ina nĩ rĩrĩ yes nĩ kugeria kwamũrania conversation yera twaragia tau nĩ njugaga atĩrĩrĩ nani ndia ule mbere-inĩ yaku mũndũ tondũ ndakwĩra niĩ cia Kiambu ikĩario nĩ njaragia yes cia Nyandarua nĩ kũrĩ na Mbadirisha cia kwaria cia Laikipia nĩ njaragia na ngavana wĩtagwo Irũngũ kwa Maitũ Nyĩrĩ yes na Nairobi koguo thĩ gũtirĩ handũ ngwĩciria itarĩ na no tugwa footprints nĩ no amenya atĩ ndoiga nĩguo koguo nĩ interests yes rĩrĩa mũraria ũhoro wĩgiĩ diaspora politics na niĩ ndauga ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa me Tanzania kũrĩa kũngĩ na ndeto icio ndambĩrĩirie gũcinyita tũkĩrĩa na Kariuki wa Mĩrũgĩ marehemu turana ikuru wagwira na kĩrĩa wagwira na ndege na mũthuri wĩtagwo Koigwa Mwere nĩ ndahotire ku understand atĩrĩrĩ angandũ akũrĩ kaũndũ moi na hĩndĩ mũtũgĩta Mark Moithaga twĩ na professor ũrarũgamaga na ikuru ũratiagũragwo muohe yes rĩu ndakirarĩ na ndĩ njũmũrĩithi akĩũnjũrĩ ũngaria nao we nĩwe mwangi wa kĩũnjũrĩ na arĩa angĩ nĩguo ngaigua ta angandũ atakũrĩ kaũndũ moigaga tũtoĩ now rĩu marĩ ũhoro wĩgiĩ diaspora politics nĩ maũndũ marĩkũ maya wa ina inyuĩ ĩtondũ andũ makiuga atĩrĩ tau nĩ ikuya andũ a Kiambu kaũndũ ona tumana rĩrĩ Kahangara Mbũrũ Kahangara eka ũguo Mbũrũ Kahangara tondũ raguo nĩ warari na umĩte rari kwanja no nĩ family nĩ baba na guka maumĩte na kũ ũtanathiĩ Eldoret niĩ handũ kunyuaga cai oro gwĩtana okarĩ mũndũ warũgama mbere yakwa rĩ nĩ Mbũrũ Kahangara ndamũria we ndũngenetie anjũria nĩkĩ ndamwĩra ngwethaga aje tondũ rĩrĩ ndĩigananĩtie magego wega ta njaũ ndendaga cerute wĩra ndendaga manyũmba ndendaga njũke njĩkĩte ndamwĩra anjĩra ndũkuma ũmũthĩ nĩ kwaria rĩrĩa twari ũhoro wĩgiĩ diaspora politics nĩ interests nĩ interest irĩkũ icio wathurĩtwo nĩ president kĩama kĩa UDA ũhota gwĩthĩrania thĩinĩ wa gĩkũyũ kĩraikara thĩinĩ wa diaspora gwathire atĩrĩ mũndũ gwĩtwo Nderitu Waihũra na andũ aitũ manjigue wega siasa iria twarĩ nacio tene rĩ nĩ twendire gũcenjia siasa cia gĩkũyũ arĩa makoragwo matarĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa kĩrĩma tondũ nĩguo ndaigua gĩtwo kĩrĩma na tukiona tũngĩaga gũcenjia siasa cia gĩkũyũ arĩa maikaraga mwena wa Rift Valley na kũndũ kũrĩa kũngĩ gũtarĩ ndũrĩrĩ ciao nĩ tũgekora twĩ handũ horu mũno na no ithuĩ tũrĩ ũkoragwo twĩ na thĩna rĩu ũguo tondũ wakĩ mũndũ gwĩtwo Nderitu Waihũra nĩ kwagĩa haro ya mwaka wa 92 na hĩndĩ ĩyo wĩ mũndũ mũgima ndikĩrĩ mũndũ mũgima hata ithuĩ ndĩrakorwo ndiakagĩra matimaka ndina mĩaka igana ndina mĩaka 68 my friend nyona wekĩra kakoti ngona ta niĩ mũcamba nĩ Ngai kũnyenda mũndũ akendwo nĩ Ngai rĩ werekeire 70 nĩ ndĩatigaria ĩrĩ ũyũ nĩ ũhoro wa ma Ngai kwenda kunengere kĩbandĩ rĩ na nĩ ũkenagia kĩndũ kũngwetera mĩaka rĩu ndawa ndĩ nyona ũrakĩhitha yake na mĩaka nĩ Ngai githĩ ti kwĩra Ngai nĩ wega ndakwĩra na no kĩrwo na ngĩũka ta haha ngenda kwarĩria andũ aitũ tondũ ndingĩra kũmarĩria nĩ twathĩnania mũno makĩria ma mwaka ũmwe tiguo ũkĩnjĩra njũke kĩkĩ no rĩu rĩ ihinda nĩ ikinyu tugarũre siasa cia gĩkũyũ arĩa maikaraga Rift Valley na maikaraga itarũ-inĩ itarĩ agĩkũyũ tondũ twarega gwĩka ũguo tũrĩkoraga mathĩna-inĩ o ihinda rĩa kinya rĩa gũcagũrana tondũ haro iria tũrũĩte haro ya 92 ĩyo nĩ haro ĩmwe 92 yarehetwo nĩkĩ yarehetwo nĩ ũndũ wa ũkabira ũrĩa warĩ kũu yarehetwo nĩ ũndũ wa Moi na mũndũ ũgwĩtwo Matiba auma Rũraya ũkahatuĩka minister wa mathako mahĩtania na mũndũ ũgwĩtwo Moi haha akĩgirio kũingĩra State House ngũhe rũgano eka maandamano ta maya marekwo maandamano akĩrega wĩra ningĩ ũhoro ũcio gĩthiĩ agĩkũrwo na ithuĩ tũkiuga mũndũ witũ ndangĩhũrwo na akĩrora ngagĩthiĩ Rũraya tiguo ndakĩrwarire gũkũ nĩ yambire kũnyitwo manyitĩrwo haha mena rũbia makĩingĩrio 5-4-inĩ kona ũrore kanyamũ kau maingĩrio nĩ ũndũ wa ũrũme tondũ ndũ wĩtire ũrũme wa ũrimũ marang'eng'ana na nyanya ũrĩ ti ũguo Matiba ndangĩrakuire ũguo arakuire ko nĩ atũmĩrire kĩndũ gĩtagwo ũkĩ atĩ tau ũrĩa Kibaki ekire
riu ni mundu ungenagia umuthi ni mundu witagwo Kibaki na akome wega kuria Ngai amwigite to Kibaki nima arutirwo gite kia vice president agitwarwo kwa health tukianjia kunegena tukiuga iki ni Kiguoya kiarega kurega ni kiwira ucio niki tumutaka etagwo General Kiguoya akiuga tigai horerai horo ucio ndonagiria Kibaki atuike president miaka 10 na tutwara wega piu riu ngakenda kuga atiri mundu ritwaihura nikiona nikio njugire ni nguka guko na ndikira murwaru kahama kidogo apole siasa cia andu a Rift Valley turashenjia na tucenjetie na ngwiciria andu raigwa ina gwitwa Eldoret by the way ndaigwa mukenegena urugwa tukenegena acha ku tukirite ki tondu twaugire ithui keinde mwire hitioka iria mundu wegitina kia muti yajagiririo ura wegitina giake no ura muti gacumburi ura we gacumburi ndai thina onaga ni thitu ya gitina-ini giake kia muti mwaka wa 1992 baba ni acinirwo your father my late father 97 ukirehe thina mwingi muno ningi agicinirwo 27 ona aria marajigua na maikara gitaru-ini kia Eldoret ni mwe ndathika baba haha egutwo etagwo ate kaburi no nena mugunda Lang'ata atete ona uru okire mathiko ma muthe wa wenda kuga 2007 yeni ogitangatha inora ogitangatha hano twathika muthe wakwa twina Uhuru wa Muigai wa Kenyatta ikari ate yuka no anyita na akwo ni ndwa kimaundu kiu kia haro ndi ciake cia cinu anyitwo ni kiundu gitari na njira kumutwara thibitari no gwikira ate hindo fahugo tawa miaka igana my father agikua ri aina miaka 80 ndikano anyita 27 ndikano anyita itondonganiria naku we wi 40 ndio tiugo dikiri 40 mundu 40 ti mundu mugima ni mundu ina maundu make na ndio ukire na maitu ndirakiona arafu na imundu cia rika riako na ndio na Uhuru akire murata wako ona konda dikiri na indo take no ni mukwaria ni kuhura thimu wakoe mundu tukwaria ona go kama thiko mababa agoka gwa Eldoret twaikara thi nake tukari horo wa rudi na njokerie Uhuru Muigai wa Kenyatta ngatho muno tondu he handu hakinyaga agatwira thikiririe tondu ni andumeire indo kura Eldoret indo ndona thina ni andumeire kindu ga guteithia baba agatwira inywe andu a Eldoret na andu a kundu guothe muikara naku munyitana na andu ariku na haro irathirire ya Gikuyu ara maikara Rift Valley na mathina maria tona na Rift Valley hindi ria Uhuru maranyitari na mundu gwitwo William Ruto urauga Uhuru hau ni ngwenda gutitirithia ate Uhuru oiga Uhuru oiga ni ndarugama Gikuyu-ini no inyu muhore siasa na nduriria muikaranagia nacio muikaraga nacio nini gwa acio ni wathoni anyu ona ko ni arajigua riu akorwo ona ko nde kuigua ri kira ndaheaga Uhuru gitio tondu ni endete bururi gukira unene wake kana gukira indo nacio he handu hakinya akauga bara gitahi ni netaukana kwa mahinda auga bara gitahi twarwo kuria tondu kuria andu mendaga kuhingwo barabara andu metagwo Njoroge haha mendaga kuhinga barabara hate na ndire cie guku itikaume guku okire hau akiuga ndamuthaitha mutikahingiririe barabara eke tugathi goti-ini tumenya andu aria moraga andu aitu no mwerihiria ni ndi twathukia bururi na gutire handu Mugikuyu atari na ni nyuo kumukuna thina riu ni njokagiria Uhuru ngatho tondu he handu hakinyaga ona Raila ucio no ndimucokerie ngatho tona ke handu athiaga akona bururi ni ukuhe akona bururi ni munene gwika ni munene gukira we riu gukihiana uguo ithui ni turaugire turi Agikuyu aria maikaraga Rift Valley na maikaraga kundu gutiganite gutari na Agikuyu ni tukwenda tugarure siasa citu na kugarurira siasa citu ni kuga atiriri Mugikuyu wi Githumo ri ne nduka Githumo ri ne mugunda Githumo ri andu akuria marauga ri Mugikuyu kuga kauga taguo ni ndi Eldoret ri uria andu a Eldoret marauga ri na ni ngauga tao tugakiurania ki uga atiri siasa cianyu yes ni tofauti mugucihura na uria kuria muri kuria turi
na ithu tugaikara thi nako ni governor wa gwitu county ya Uasin Gishu tugaikara thi nake hare tukamwira ithu 30% ile tukoragwo nayo ukigaya wira kuria nitugukuhe kura citu ni cia kugwithia ratiri tugikugwithiria ratiri na kura citu cia 30% nao gatuhe wira andu 30% ati kuhoya tugakorwo tukimuhoya nitwandikanire memorandum of understanding no wanyita gitari taguo tondu na president yakoro atari wanyu no governor ni aramuona inyo ni mugateithika so kwa nyumwe na nominated MPs no MCS taguo we nominated MP yes Uasin Gishu na gucia mwekido 30% gikoyo yes kwina MCS nominated ni twari neri no wanyita ogocogocini cia andu a kimuciri marahura na hau marauma aigana no twacokia mwiritu umwe wa mundu gwitwo Gathugu wa Band Forest ndio kana wanyita na Band Forest kule andu maigatago ona matikire uko na dikira mugunda ko ona yitio ngiguagira tha muno tondu ndio ari muthenya ungiku marajuri riu ni mwanegene na tauni ri tondu mahu maria muhiranagira tauni muka guciarirwo migunda-ini ri ndige kunegena so tukonda thida na no nyendaga kahari Band Forest waini ko bebe cia gatondu agathete gunia ike gunia iraumite gunia 40 na cia to kinya 50 riu iria jikete ati na migunda ni rigoro kai atiriri kai kibata iguru kai atigite thigu kwega andu aria maumite guku matiumite guku no wega thiini wa Rift Valley this Central Province maumite guku ni kumenya guku mararia na tamagui guku ni tumigunda kunyia thia na rurimi magathi kugura migunda kuria raithi kura kwi warie of course hii kai 10 nduke gwenderie no na nguri hakahora tonto ya ina riu ndukire hakahora riu tondu itake na indo baba riu no ambire ujire na atumia igana tondu kiu nikio kiundu kia atuma agwite thiriri tondu maito maingi nyonaga aria turaria ukoikoini twaragia ta andu mekwigera ni kwigerera tondu hena mundu wajiria thiriri na kwa 2007 no mwari wa nyina tuikaraga nake handu akijira mukeria kahora ai to ni ndina garage guciria ira Kericho kana one of those counties ndo kugerera Kericho kula daito ingi muno akigera kuja atiriri tuta kwa rubwa ku ati akija atiriri ugu muga rubwa kam kwa maundu maria mangiri ni mumagaja ohoro utajira atiriri kwanyu jiguaga mwendaga thayu nundu wa biacara atiriri ndio aje mwana bro akahakara tuma nake ko ni kuthiti harari ni rari twari na kiumia raho ya barabara kwa president twari na au kiumia kanitha no ithuire tauni jikara ya Uasin Gishu county tutio ya barabara muho yake to ya gathayo ati iyo ni barabara ya mugikura ikaraga nja yake nawe ndikana wanje niguo thayo niguo barabara itu tondu thayo mugwika atia naguo to thayo ri ndungikota na thayo ona ungikora na indo cigana utai na thayo indo ciothe itukaga cia buri bro akaragara akiuria barabara ni hapo ni njuragia thayo urumwe witu na thayo uroko we county ri tondu thayo ri tau kwa muyendo tau 2022 kwa na thayo na githu ati muraho ya 2027 gwako kwina thayo niki tondu gwikika thayo ri o uri okahota ti uhoro no thayo ukamuteithia nake thayo tuteithagia tondu riri ithu tutire hindi turi twarwa na nitwari horo wama tutire hindi turi twakorwo tutari na thayo hindi itari ya siasa twagaga thayo na ndagutarira wega no uranderea 92 iyo ni miaka 5 kwa na thina wa siasa wa githurano gĩathira andũ arĩa makuire rĩ twekire ninge miaka 5 tugithie 97 kwari na haroka na gutiarĩ ya ndikire haha ni miaka igana yo githiti miaka 5 ni miaka mingi gatagati-inĩ ka 97 rĩ na 27 ninge tũgĩikara wega ukiuka Kibaki 27 ndio kana wanyita ndanyita tugicagura Kibaki ninge 27 ninge twarehe thina nĩ ũndũ wa kwaga thayo o hĩndĩ ya gĩthura
ya githurano na tondu haro ni ukaga o hindi ya githurano ri taru ndungigua mwe kana ate githurano gia kinyari ithu tuga turenda kurora andu itura marauga a Central Province turenda uhuru witu tondu na Central Province turenda Kibaki witu tondu ni mugikuru ta ithui na ora mari twira atiriri inyuwa inainari agikwa mwikara county na Uasin Gishu ri tondu mwakiwa mutirenda mundu witu wa guku ri mwenda mundu wa kwanyu Central Province ri kanyumba aka wina kori ndugekire ngari utware kwanyu Central kurenda gutwara katathi kau gakura na niga kiuga atiri ba mundu gwitwa ihura kura ri ni karatathi kau akondo kotanginagera mundu ucio akonda ekone gutuma wakona thayo umuneka ikara na komuhuko no ko ina thayo riu turauga tutirenda maundu maingi mutongoria uri uguka angirora bururi wega tutirendetwo mugikuyu tutirendetwo mujaruo tutirendetwo munandi mugikuyu uri uguka turaikara na andu acio uria kwagirire na uria thirikari irenda tondu thini wa bururi thini wa gikuni omena indo nyingi 70% kana 60% na ithuĩ no tũtongoretie rĩ ithuĩ no tũhote kũrani bũrũri ũyũ na indo iria twĩ nacio no tũngĩtuĩkaga atĩ tarĩu nĩ kũrahingũrirwo nduka ndiũĩ kana nĩũramĩiguire ĩrĩkũ ningĩ na gĩkorwo itũma njohere he nduka ĩrahingũrirwo nene mũno ndũramĩona acha na cukuru ya maheni ya kwendia maheni na andũ magũrĩte maheni andũ aitũ makaiyũria mĩhuko niwajita iyo ndio kuhe tajati otane diari he maundu bairo ni kwandikira andu akwanyu Rift Valley na damera dina muthuri na no ya utakuhe akuhe horo ria gwenda ri kwatwika rugithikiririe uhoro maundu maria nyonire maria ho niguo tucoke tutonye maundu ni maria wandu mekwenda kumenya murugamo waku wa the broad based government yes na tige kuyo-ini ni thini wa Rift Valley maundu acio ngwenda warie hena program irari empowerment program irari thini wa Kapseret na Ainapkoi constituencies kuria kwenda minority cia mugikuyu ni twira ati gwathire atia hena andu marauga atiriri party democracy ati thini wa Rift Valley kuvatie guikara atia murake thini wa UDA gugukate gwatuika ati wainaina na mugikunda ni aheo giti kuria kwi dominantly kiama kiu not mugikunda aheo irikide watu ni horo yigie riri ria turaria kuria turaria gikuyu-ini ri itaithwi ni tuvatie guikaraga tukiririkanagia uhoro wanyu ako turaria twi gikuyu-ini turaririkana uhoro wanyu ri inyuĩ mukwari mukiririkanaga ithwi ni undu wake tagwa gweta 2.5 million ako 2.5 million aria aingi matiraria makiririkana uhoro wanyu ri inyuĩ muvatie guikara mukiaragia ni undu wake niki hari kaundu kangi getagwo riri na gaka ngucia kanyo kwaria we wainaina land injustices na constitutional boundaries uhoro wa takuria langas maundu ma Uasin Gishu na township constituency agikuyuri constituencies icio maikaraga atia ku takuria langas guthiaga atiriri na nikio turaugire nditwa ihura bereli nitwambe twitikania na andu aria turaikara nao to ni uhoro wa boundary review niti cio ndaigwo kiari ni cio ndari boundary review ri kuringana na katiba ri ndugu kawike boundary review ore ureciria IBC ni omekaga atia IBC ni omoka gwika atia boundary review na magiuka ri mambaga kuheo proposal ni MP account iriku for example wakone county ta ya Kiambu Kiambu ri mamba kuruta proposal kwa kuna MP 12 constituency 12 makaruta proposal makauga atiriri turenda mwaka uthii haha na haha na haha yukana wanyita IBC magacoka makauma ku magoka county ya Uasin Gishu kana magoka county ya Kiambu magoka gwika public participation ndika tu hamwe nayo ndakuigua riu ndito ndakura turi andu 150 ri ndika hatu hamwe nayo ndakuigua public participation yegi ukagwikwo ri ni amekufaulu ni arike na ithu ni kutoki kwa tuigithanitie nao kogo urauga ati kana muregane kana mwitikane na murehotwo no tuihotwo kogo kawa kuigotherera nao mwiko ugo atiriri ndugera ukeria hau atiriri nyumba nyingi cirake utuku ya hotoke gate
ramaga riu tucokire twaragie maundu maitu tugacoka haria hema-ini tukauga atiriri reke tuiguithanie na andu ariku marahura kuraku kuna 30% ituri tutikihura kuria marenda na ithu gwakinya twakemera atiri turakenda nominated umwe kuringana na 30% itu niturenda MCA nominated na haha na inyu mwakira haha ri na ithu mugatukiriria mwana uriku riu no mwaka tukorwo twina kindu kiu gitagwo uiguithani no tutingihura githuri na numbers tutiri turimutire wauga ari bari muhota no turi hotwo yukana wanyita ndagwa riu ithuiri twenda gwikara na kindu gitagwo ugi agikuwa itware metha-ini wa Rift Valley na mekundu kuria kungi tungira gwikara na ugi ithuona no twage nginya kihi gao kia ruru atata gicaguri tukaga niki tajira atiriri tariu gitu magaire kura haho guo na haho guo na haho guo nduthi handu ngithi atariki mundu waku no anyita no riu tugiguithania nao ri turithia tukona munene wa bururi kana munene wao tukamwira andu akauga andu atone maratuheire kura ri tumuhe nominated yo umwe tumuhe PS yo umwe tumuhe nominated igana eri riu ri no tu njira itu no ikoru ya ugi no ti yakuga numbers kana kwari ore andu akirima mareka ate marari na njira andu itu kwanza gutiri mundu wa Rift Valley utari andu wa Central Province tawe wauga no agu ni rari mutumia wakwa family cia ucumete Nyeri na hundu wa muruguru niguo na hundu wa Nyeri muruguru nwanyita kuko gutire mundu we Nyeri utari andu Rift Valley gutire mundu we Kiambu utari andu Rift Valley tuthie tucajane kuko turi kindu giki makiaria makamenya kuria ithu turakorwo turi na haria maratuigirira to marehe mudogo na kuria nithu marehera na ni mundu we Central Province we Kiambu no wari gukuma rucini kinya hwaini no ko ni rugeri gukuma rucini kinya hwaini to na andu marakugurira no andu aku wenda kamugunda no andu aku utajira tungicoka tuigirire kuga ati andu atie gari na utikuhotana nao ri ni ameguthi na thara tajira ati to ndona mathamitu marathio magithiaga magithira na tunareka tuguikiria wakiheo tumae ni Gordon no wega na tukugitari twina ihinda da kwaria okay tugithie na mbere ri tondu ndakurora ri miaka kuti menyinyi wainaina niguo mugikuyu wakite diaspora tau no igwa ndakugwetera ndakwira ndiaga guthie tondu ona nginya Nairobi tutingiwa ate ne gwitu kibati gutongorio ke tau ndoragia na aratakwa metagwo majipia makajira guku ithuiri twendagia biacara citu na githweri kugo nditida ngiuga ati you know nitida ngiuga ati taru ungiuka tataro iroka na kuga ati kuhana atia kuda mwaragia githweri wenda kana ndwe niki kiuge bati gutongoria mundu uria ona to mugi tondu kwina other diaspora communities kwina Jaruo kwina mundu utakite taru mujaruo umete Githumo no Eldoret niki kibati kumatongoria tugithii githurano gia 2027 eke gwire uhoro wa andu aria maikaraga thiini wa diaspora ri ni tofauti muno na andu aria angi maikaraga thiini wa Gikuyu tondu tariu ri ona guku mungiuga muguthura ng'ani ari utire mukareji ni mugakorwo mugicompete nake thiini wa Kiambu ko mugithura mundu muru kana mugithura no mugikuru no kure ari koragwo na challenges nyingi muno akagwira mudeti wa ihura ithuiri uria turaugire tondu mutongoria ni mutongoria na riu ni twagire na katiba ya 2010 ati mundu gutiri wa kiria miaka 10 riu tungirora turi Agikuyu kana turi rurire rwitu ati uruwe tungiona no ukire miaka ingi 10 kaba gweterera miaka 10 ona ko ni mundu uria tuguthura arendwo ni andu acio tuthii hamwe ukira haro kana ukira thina uria tungiona makiria ma miaka 10 riu no makosha ati kaba gweterera 10
riu tutikire miaka mugwanja tutigarite kana atia kira kingithuka thaa ici kira tungithukia thaa ici ri tutikigana miaka mugwanja ndio wagotongo ringi andu aria mai kuini mahiu kanda riu ri ndamera ma no ndaria matondu riri riu ndiri kindu ndia ndimuthuria kengwire kira ndonire na kira ndagire ndire bara kira ciara ciaku riu kira we ngafikia dad kira ndonire na kira kegire gikire ati wakorwo wathinire ndathinire na korwo na kanyamu ri no ngingĩra kuria na njira njega na ndigire cio we no irio cianda oguo tu atiri kindu kiki na ciana iria ciku na andũ arĩa me Rift Valley na arĩa me matũra-inĩ mangĩ matarĩ agĩkũyũ mathiĩ na mbere na matikanagie na haro terĩa tuonire 92 na 97 na 27 tondũ ĩyo nĩyo njugaga ndikenda kuona ũhoro ta ũcio rĩngĩ nĩguo tũikĩrie rĩ nama Wairaina ũnjĩre ũhoro wa ma His Excellency the President Daktari William Ruto nĩ mũrata waku nĩguo etugo ti ũhoro wa ma nĩ uga nĩ ũhoro wa ma okay niendete Agĩkũyũ rĩu toni ndikĩrĩ mũnandĩrĩ na ndikĩrĩ mũjaruri na nĩhetwo gĩtĩri gĩtarĩ twĩna mũirĩtu hau ũhetwo wĩra gĩtarĩ twĩna ambassador ate gĩtarĩ twĩna ambassador gĩtarĩ twĩna mũirĩtu witũ wĩtagwo Wanjikũ nĩ mũhe wĩra yathura mwanĩrĩri haha na Ikuru haha tiagĩte minister maigana ona riu wakiuga tutikumwenda ona ithu tirakĩoire akabogo ona konia mwena ũyũ no kũragithio tikĩrĩ na minister ithu tiri na Lee Kinyanjui na wana Ikuru akĩrĩ mũnandi na no cio kumwe ndamwetha nĩ ngamuria kĩũria kĩu no umwĩre oe thimũ PS wa maĩrĩ Kĩmotho no abite na huko no Kajia no wako Rift Valley nĩkũ ubite Kajiado kana umite na wako ona ko nĩ naroko ti Rift Valley Rugai somewhere there twarie ma nĩ PS PS kama twina minister riu niki na ma PS mangĩitagira tondu yathura mwanĩrĩri okay kiura wakiria ura nĩ tũkiuga mũnene ndakĩendete Agĩkũyũ wakiria au nĩ kũnjũ tũkiuga ndakĩendete Agĩkũyũ na minister kuyanana riu thirikari ĩno nĩ Agĩkũyũ atheri eke ngũria kĩngĩ Wairaina nĩguo tũikire 2027 ri Ruto riu ndeheria kiugo na His Excellency nĩ arenda kura cia Agĩkũyũ riu ri woria kĩũria ona ndamenya woria kĩũria kĩhiana ndakenda kura cia ndorĩtwo nĩguo andũ maroria rĩrĩa marakuona ndũ na manyandĩkagira ciũria mũtarĩ kĩonohu riu no nginya ngũrie riu tondũ ndaramenda ri turarĩ kukiumia mwarĩ Kiambu twarĩ gwĩka atĩa ndamuonia kanitha-inĩ ĩthĩ ndakire kanitha ona andũ makiuga ona akiuga ahũragwo nĩ ũndũ wa gwaka kanitha ĩthĩ ndaranĩire barabara ĩthĩ ndionire mũthuri ũngĩ ũkĩra hau akiuga niĩ ndĩrenda itanakuo njakĩre barabara ĩno wa mĩaka 95 na William ndakĩmuona nĩ Mũgĩkũyũ ti mũjaru ngĩuga mũthuri ũcio ndagakuo atakĩirwo atakĩirwo na arũgamia mũnene wa barabara wĩtagwo Mbũgua nĩwe mũnene wa barabara ciothe cia Kenya nĩ Mũgĩkũyũ na nĩwe mũnene wa barabara cia ciothe rĩu ngĩkiuga ndakĩendete Agĩkũyũ ukimenda undu ungi emeke ate urenda gutheria muiku handu arakũigua kuma na kuria we uikaraga thiini wa Rift Valley na te President Dr. William Samoei Ruto endete ko eke gwire na ugire gutiri hindi haro ekaumira tere umirite 92 kabage giti no gutikanage haro no guo niguo murugamo wake take kuria terere kugigaywo township constituency kuria kwanyu Uasin Gishu constituency no urugame giti kia bunge ni ndiciara kurugama giti tondu riri okay mutongoria ri no rugame kwina anake meku mangirugama ndimateithiririe ngai angindeithia ngoro ndikuo tondu riri njau nicio ciendaga igatuika ki ndukana wanyita na riu gutinda ukiuga ati no wenda gwathana miaka 78 ri na andu amekuo igiti andu matwarithie bururi na njira ya yagirire kindu itangienda na ndikenda ringi toni ndonire haro ya 92 na 97 na 27 ndigienda maundu ta macio maoka ringi ati ni undu wa mundu uyu motoma ona ni mwenyewe ndigienda ati ruriri rwitu ruone thina ni undu wa gitikira rina kio kaba kiage hemerio ikoetwo kiario ati president angehera gitini thutha miaka 10 toni mwiri
we nä atä gatiba atä angä thurwo tamu ya kerä 2032 nä akaneana rohio niä na twä nake na ndikona å kä ario tondå wana må ria kä å ria kä u ona tiga kå må ria kwä ndä akinya akanjå ria atä rä rä ä rä kondä gwakwa cigå ire kana hå re biacara ciakwa rä no ngä rwo atä ndakä numa no thä no nä wakwä reherera eke ndä kie mä aka ä no 10 ndä nayo no kä ndå itagwä ka å rä a ndä rä ire andå no nginya njä ke atä maå ndå maerä ire rä må nene rä nä kå hingia mä aka ä no ya gibindi kä mbere to yatigaria 24 months nä ekå hingia tondå rä rä twä na mä aka 3 ndikana wanyita na wä ra å rä a mä aka 5 ndangä korwo arä kä tie mothe biå na nä kä onaga må ndå eragwo athi mä aka 10 no mä aka ä no 3 rä ena ndariri cio rä a angä rä kia wä ra kå ringana na å rä a ugä te barabara ä no githä å tiragä aka ya kuma kamandå tå thiä nginya kå ndå kå rä a gwitå gå gwä two totarä na araugire 2027 igakorwo ijä ku atä barabara ici cia kå kwanyå rä ici må ciätaga nyoka rä mau rä ndaiguire akiuga nä egwä ka atä ona gå tuä ka niä barabara yakwa ä Rift Valley nä yo biacara yakwa ä no ya mausame nä gwakwo nä rakwo kä rä arakwo mweri wa 10 aoka gwä ka atä korunji ä nä tå raka nä araka thiä nginya araugire må ndå gå tå kä bake nä akire harä ahotire Uhuru agä aka harä ahotire nake arenda gå ka akä te na affordable housing no horo wa health tondu maundu macio ri horo wa mugiko ni cukuru no horo wa murimu no horo wa barabara mwikunda ko na maundu maingi na waramu mwega wa biashara kaja mwikuyu ri arikia kuona thayo ri ekaga atia akiro niki kingi mwiko akienda agitwo wira tondu mwira uguo ne kura biashara ni akurima oguo atikire gundu ungi mwiko na takire suri na kado ni ndere tucenjie ciothe citu cia gikuyu to iko ni maciari ni maingihire muno mararama mathie kundu na kundu riu ri andu cio no mwaka tumenyera megwikara na no tumerie tuikare na thayo na mundu agoka guturehera kuga ati ngania ni Raila ni muru Ruto ni muru ngania ni muru wiki menake maraigana mariari no ni harimi kana he muthuri uri undu munyire mukiabu muko akwaruta wira wake ucio ni gwenda gwika ate araruta no ti mwe Nairobi mwe Nyeri mutidaya mugiturehera thina ati siju one term one term wala after that wene jura uga 2 term ni ndeuga 2 term ndenda atiriri thayo 2 term yakwa ni thayo wewe na fatana term na ya mbere ya miaka 5 ini thayo ko tuuga thayo ri riu nä atå tagwä ka wä na thayå må ndå witå nä å ndå mwega tondå anjä na kahoma rä tambo nyue tå maä nona anakeniega tambo kure tå maä tå tå maciarire nä å ndå ngä nä makorwo makä tå kamba gå ikä ria nini twä na må thuri ti mwecimwa Wainaina wa Kabaiko na nä nominated MP kä ama kä UDA kuma kå rä a mwena wa Uasin Gishu kå rä a mwena wa Eldoret tå ikä rie tå gä cokeria kahinda gatarä haraya gathome wakio tari muhinge ucio tacokagia gukana thutha kire githigei uria taicoagĩria na kĩake mũtitũ njũgũma kana rekererie ciana na maikĩrĩo nĩ iti Ngai tũrakĩre ritũ rĩa ngoriai twarĩ gĩtong'oe mĩndũ ĩuragwo manoma nĩ Ngai Ngai tũrakĩre ritũ rĩa ngoriai twarĩ gĩtong'oe mĩndũ ĩuragwo manoma nĩ Ngai sawa nikirira ithimo ndagitumuka rũĩ rũkoina thakame rĩa ndwara-inĩ cia inga na ikarorongana ciaice kĩrĩma hũĩ-inĩ twerwo na kĩarĩa kĩrimũ koiga kabagwo mũngũrũrio thire Ngai tũrangĩre itũ rĩa ngoriai tarĩ gĩtong'oe mĩndũ ĩuragwo manoma nĩ Ngai Ngai tũrangĩre itũ rĩa ngoriai tarĩ gĩtong'oe mĩndũ ĩuragwo manoma nĩ Ngai Baba atumia megũthũkaga
mwanya cirĩ wa gĩkũyũ ingĩtũguna nakĩ na tiria ciĩragwo nĩ wendi wa Ngai tũkiuga kumio nĩ athuri gũtharia thingira na ngũ cigatwo nĩ aka inda nĩ rĩũku gĩkũyũ mũria no ũrĩ njanyume Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai tarĩ gĩtongo ebĩndĩ uragwo madomba nĩ Ngai Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai tarĩ gĩtongo ebĩndĩ uragwo madomba nĩ Ngai Nangeithĩria Maringa Nĩngawa Ndemethie ndaiga tũthiĩ macaku tũcarie mũthoni Kabete kaiga tĩnĩarĩ kamũtĩ matiĩrĩanĩra Mĩtumi kaiga nothiĩ gathĩni nĩngogĩa ng'aragu Gakunya maiga ngamenya nyũmba nĩyatũkanire Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai Tarĩ gĩtongo ebĩndĩ uragwo madomba nĩ Ngai Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai Tarĩ gĩtongo ebĩndĩ uragwo madomba nĩ Ngai Nisingenda kugeria nĩ gwaku baba Cianyua cigatenoke kuma ithore na rũthanju Rĩangĩ makauna mwena wa ciari tũkoiga nĩ sawa Mbeca nĩ cietho no itikanaingĩhe cikaga wa kũrĩa Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai Tarĩ gĩtongo ebĩndĩ uragwo madomba nĩ Ngai Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai Tarĩ gĩtongo ebĩndĩ uragwo madomba nĩ Ngai Yaya Nĩngawa Rwaka Mũngĩenda kĩrĩra gĩkũyũ ndamũhe tondũ ndirĩmbo Na mũngĩenda rathikoro na mũnjigue nĩ Ngai kwenda Mũrĩanagĩra na ingairo na mũrĩmo wa iria Mũgacokanĩrĩria oro gatumuka werũ wĩngi Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai Tarĩ gĩtongo ebĩndĩ uragwo madomba nĩ Ngai Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai Tarĩ gĩtongo ebĩndĩ uragwo madomba nĩ Ngai Wamsa Eni rĩu tũgĩcokera nĩ rwĩmbo rwega mũno rwa John Ndemethio atĩ Ngai tũrangĩre tanjĩra atĩrĩrĩ wainaina tondũ no akĩona tũtikorwo tũrĩa tũikaragwo kahora Rĩu ndiũkaga ĩni ũgoka tũtihanyũkaga ndona no kũnyihia hwaĩ tũtihoyokanagĩrĩra tanjĩra atĩrĩrĩ tondũ president mũrata waku rĩ nĩ ũcerera Gĩkũyũ ĩkũndũ toguo nyonire ũmũthĩ athiĩ university arutwo ũkai mũnjũri ikara harĩa microphone ũria icio ciothe mwenda kũria nĩ akũmacerera agĩkorwo mena thĩna nake we mwene mamwĩre we mwene nĩ ũkwĩra mweke ũcio niĩ to nĩ kwĩmenyithia kana kwĩyendithĩria President William Ruto to ndĩmũĩ akĩendia ngũkũ na kĩũria kĩu ũroria rĩ andũ nĩ matige gwĩka ruo ta nyagaki egũkeke wega ũkĩra ngũkũ goma arĩkĩrĩrie na kũndũ gwĩtagwo Gĩkũyũ-inĩ ena nyota ũcio mũno na kũu nĩ kwenda gũka kũrĩkĩrĩria no araugire ũũ maũndũ marĩa mothe eranĩire arethaga mbeca to maũndũ mothe mekagwo na mbeca na mekagwo na hinya wa mbeca na tonĩrĩire andũ aitũ barabara na njĩre andũ aitũ hatigakorwo he mũndũ ũngĩ ũtaraigua Gĩkũyũ mũkabira ũngĩ ũraigua Gĩkũyũ twĩ haha na mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani ũmwe leader of majority arahang'ũkirwo arauga mbia iria Central mahetwo cia gwaka barabara nginya mũnene aramwĩra we nawe rĩu ndwakĩnyendia kũrĩ na kũrĩa agwetire bilioni 30 rĩu nĩ kuonania atĩ
Ithe tikuonania mundu ucio nendete buru niendete Agikuyu na ni aroka to thirikari no ni Agikuyu na nio mamithurire rĩrĩa onaga tuking'otha ri aririkana andu aria ahete gĩkĩtĩ Agikuyu nĩ iraga ngoro ndairaga ngoro tondu ni kopitwo atia obitwo tondu riri ni musiasa na nio agika wega ri ti andu othe mangikorwo magikena na hihi angihitania na mundu umwe ndanahitania na andu angihitania na munjaru umwe ri ndanahitania na njaru ucio othe angihitania na Mugikuyu umwe ri tondu kuhitania ni gwa kawaida mundu ugitwo ona we ni muhitanagia na mwana waku ona muru wa nyukwa riu kuhitania na mundu umwe witu ri na ti hoyaga ugu mahitanie ri tuhoyaga wagiriru ri gutigigituika riu ningi gutuike ahitania na Gikuyu kana Agikuyu othe ni hau agwetwo na kondo ndikwenda tutenderie ri to ni andu moyaine kundu tungiuka maranirie riu andu acio ni a siasa tondu riri andu matita makiuga ati Raila Odinga ri ndakianire na Uhuru ithuĩ twĩkĩmũrĩte ngwĩre Wainaina Ngũmaki twĩkĩmũrĩ harĩa na Njenga tuonire kamera ciauma harĩa OP nĩguo rĩu twĩciragia ona nĩ Richafo na hihi ona ithuĩ tũkĩheo itĩ nĩ Harambee House nĩguo tweciragia ona nĩ ndarĩria warĩria ona ndiagĩthutũkire ona nĩ mũno twaikara rĩ tuonire Raila mena Uhuru magaithania ingĩtũharicanga tũikaikarĩte rĩ kĩngũĩ andũ aya niĩ nĩ ndĩmonaga ngathiĩ Mwango kurora Karimeno Dam na ukuruga uko ngicoka ri ngacemania na ngari irumanĩrĩire ngoria atiriri akanja weka utaramenye ucio ni president athicha weri ndauga njiraga tondu ndu ameona ya guthicha weri so ngeuria ati niki giki andu marona ta andu munene ate president matingiranaria na Gachagua tondu kwina andu ndona mararakara nginya gukira oene tari wahitiria makiria ikungikinya hihi handu tondu macio maundu tuona haya onocokera thutha 2007 tukira muthuri wetagwo Kibaki magaya na Raila Odinga tukiona Moi magaithania itago cooperation hari andu marauma andu aya thutha ri ukimera ate Wainaina tondu miaka 70 werekeza wente nduri mundu munini riu ni njigua ndeto icio ona nginya TikTok-ini ona andu angi mathukire marurirwo ni biribiri maruma mundu ukaigwa ni maruma Rigathi makaruma president icio broker icio tondu ndemetire brokers no acio matimenyaga ni atia tondu ona ungienda bururi wagire kana ungienda mundu aria na thayu tondu andu no marie tito marie na makaria atire gutaki haya thigagwo mataritie aya kana ukora ni mararia no ukora ndo ni gutuhe maraturithia ja igira Agikuyu no we ona kenguherie kiuria kiu no ko we na thina president mangiaraniria na muthuri ti Gachagua ndikiko na thina githiti kio gikeno giakwa Gachagua kiri murata wakwa na iko magwa na ko ni arakijigua hari ari ithe ndari ruraya no thimu itiragithi Gachagua kiri murata wakwa muno hanuka gwakwa maita maigana acirwo ndi muyo na atari atuika MP ndiuka no anyita muranyina uka kunywa cai haha kwa rucini hanyina wanja okaga kautene ndiuka ni turahitana hazi tauzake atari atuika MP no anyita riu ri gikeno giakwa ri na gikeno gia Gikuyu aria ogiri ithe matiendaga andu acio makorwo me kindu kimwe Agikuyu no shaitani zona kene Agikuyu aria ogiri marenda ate hari maundu ma mothe Wainaina ari ugita ithuiri na ndikire mukiu kana kuga atiri kire mugukira andu aria angiri tungienda hiti ndeheagwo keri ni tungihitania na William ri ni ndige kuoya ruriri ruothe nduge ni rwahitania na William tondu tariu na tukwenda kwaria horo wa mundu gwitwo former deputy president ri no wamenya hindi raumire kundu kuu ni kumira andu ta 400 a wira atata kumira andu 400 makida 50 a wira ona ngimoka kundirira wanyi tondu ni mabutwo tondu umanagia hamwe na andu ako ni kumania na andu aku tondu giti kiu ri andu acio watiga kundu wamenya kana no magwikirire uthu hari ukinyirite no agwikirire nuko na tikwero na kwa mundu ucio roka wathi ukuru atiri ubaga hamwe na ngombo tariu na ndaheo wira ni thirikari ithi ndirukira muthigari wakwa waraku atiri itakwenda tari ukikenjereria Wainaina neneheri ritu na ukiyaririe tiari ndagatire fatie guthura muthigari wakwa na ndereva wakwa ni utakene mundu waku ro tarenda ati we ro tarenda yakugwikiria thumu kana kuguthithia kirori ukue kwanja ati wira kwa makanga kuba dereva
Rĩu magĩtĩ-inĩ kwĩ hathara nene mũno ũkakũrĩa andũ arĩa angĩ ta rĩu rĩ atherere ũkire na mũndũ ũgwĩtwo mũthuri ũcio witũ wĩ Rũraya rĩ tiga we yũkire hathara nene mũno kwĩ kũndũ gũtaranunga gĩtũngũrũ ũmũthĩ matũkĩaria mohoro wa Ngai nĩ twagĩrĩire kũmenya twacemania nawe nĩndonire wĩna ihoru mũno ũhoro ũcio ndigwĩciria niĩ nda-understandĩte ũguo nĩ twakĩarĩtie nake onako nĩoĩ nĩwe tondũ rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio uma andũ arĩa makũmũbuatĩte thutha tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũndũ wao na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũndũ wake ona amenetwo atĩa andũ acio nĩo monaga thĩna rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ korwo Ngai no atwĩtĩkĩrie gũtikagĩe na haro gũtikagĩe na ũhoro wa mũnene wa bũrũri makĩrũa na mũndũ ũrarĩ mũnyinyi wake tondũ ũthamaki nĩ Ngai ũheanaga mũndũ ũgwĩtwo Ndiritu wa Ihũra rĩ no age gwathana rĩu no gathana hĩndĩ ĩngĩ hĩndĩ ya Ngai ageka atĩa akenda no tũtige kũrehe maũndũ matarĩ mega atĩ nĩ ũndũ tondũ Wainaina ndarĩ gĩtĩ-inĩ wenda kuga bũrũri mũno gũkĩra andũ atĩrĩ bũrũri ũkĩrĩ mũno gũkĩra Wainaina kaĩ nĩ itagĩkĩga niĩ we no eherio as nominated na gũthurwo mũndũ ũngĩ ona ingĩkĩenda maita 10 kũrĩ andũ milioni 5 mekwaga wĩra wena William nĩ gũkweheria gĩtĩ-inĩ kĩu ingĩmũmena ndĩmũrie kĩkarĩ ndamwĩrĩte njige kũu bathe no ahoete gĩtĩ kĩu kana ndiahoete kana nĩ ndahoete rĩ gĩtĩ kĩu kahĩndĩ ĩyo tondũ nĩ mĩaka 3 rĩ ndirarĩaga Dayo na gĩtĩrĩ au no ajinwa na no ndiragũcinwa ndiakwĩrwo ũhoro wa ma ona ngari ndari nayo rĩ no ngoragwo nayo ha ndiagũrire ndinagũra nĩ ũndũ wake no kũngĩtuĩka atĩ mama gũtũma wĩra ũcio hetwo no arama rĩ nĩ gũtigana naguo kuoneke mũndũ ũngĩ mwega no kuona thĩna wake ona tondũ mũndũ na niĩ thiĩ ngarute wĩra ũngĩ tondũ bata nĩ thayũ atĩrĩ ũngĩkorwo wĩ mũtongoria rĩ na thakame itĩke rĩ ya andũ rĩ watuĩka mũtongoria wake he kaũndũ karagwetwo nĩ andũ a Kiambu tondũ na ndakũria kaũndũ gaka tondũ wĩ wa Kiambu Rari Kiambu Rari ndona atongoria a Rari ake mauga atĩrĩrĩ ithuĩ rĩ tũkona kura milioni 1.2 na ithuĩ tũkenogociate ta ithuĩ ona thamaki ndũkĩrĩte Chania ona Muma ndeuria atĩrĩrĩ ta mũthuri tondũ wanakorwo kuo rĩ no kũhe na benefit ya kũmohera nĩ ũndũ wa mĩaka now when you say that now mauga atĩ okay Kiambu kĩikarie iye na ithuĩ Mũrang'a atĩa na ithuĩ Nyeri atĩa na ithuĩ Kĩrĩnyaga no makauga atĩrĩrĩ nĩ tondũ kwĩna matũra makararĩtio thamaki ũrĩa wĩkuo na njĩra nene mũno na atĩ ndũngĩhota ume Nyeri ũke kũiguithia andũ arĩa maikagia kura Kiambu kana ume Kiambu ũthiĩ na kũrĩa kũngĩ ici ciaca tũgũcibalance atĩa Wainaina siasa ici na andũ matigatigwo marĩa ngurari siasa ici rĩ tũgũcithaka na njĩra ya ũgĩ na andũ matũthikĩrĩrie tondũ rĩu rĩ siasa ici ngĩthaka rĩ nĩ hĩndĩ ingĩtũrehera thĩna ũrĩa ũtarĩ wona gũtuĩka wewe wa Nyeri niĩ ndĩ wa Kiambu kwĩ mũndũ wa Mũrang'a kwĩ mũndũ wa Kĩrĩnyaga kwĩ mũndũ wa Embu kwĩ mũndũ wa Mĩrũ siasa ici no cituganie ũru mũno tukiuga ng'ania witũ nĩ gũtuĩka vice president kana gũtuĩka president rĩu kĩndũ twagĩrĩire gũthaka nakĩo nĩ ũgĩ na tũkauga atĩrĩrĩ na njoherwo mũno nĩ Agĩkũyũ akone ndaria ũru itindeherwo kĩ ciana ingĩũragana ndungĩra mwana ũtũ nĩ aragwo ũyũ tondũ makuerĩ ena baida ona wauga waku nĩ oragwo nĩ oragwo woragwo waku ndekũriũka nĩ kũriũka rĩu tondũ haha nĩ hokire gatu gatarĩ kega rĩ na tithũ twendire na timũgĩkũ wendire rĩ na gokĩire mũndũ witũ rĩ kaĩ tangĩhota gũkirĩrĩria tweterere Ngai ũrĩa agatua na tũhoe Ngai handũ ha maũndũ ma kũrehe mathĩna ma gũtũma Mũgĩkũyũ onekane tarĩ ũhĩtĩirio mũno nĩ president ũrĩa wĩkuo tondũ rĩu ona akorwo nĩ barabara irakwo Kenyang'i akorwo nĩ thĩna rĩ wĩ Kenyang'i ma no andũ aitũ mena ũrũrũ mũingĩ mũno na sorry nĩ kwaria mena ũrũrũ mũingĩ mũno marakarĩte neke no gatirĩ ndũgatinde ũkĩthiĩ na nĩ Rigathĩ wa Gachagua kũbutwo wĩra kana kwaga wĩra hatirĩ kĩndũ kĩngĩ na nĩkĩo ndĩragĩkũyũ atĩrĩrĩ tũtingĩhota gũte maũndũ maitũ mothe milioni 2,800 iria cikaraga Rift Valley na angĩ me gũkũ Central Province nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe na tũtingĩmũraga na tũtingĩrwo tũngĩka no kĩndũ tũngĩhota nĩ kũmwĩra ahorere ahoe Ngai aturie maru Ngai akamũhe ihinda rĩake rĩakinya tũrĩa kĩba kĩaheirwo nĩ Ngai ũthamaki ihinda rĩake rĩakate tajate 2027 ni Wainaina twatwerekeire gũtirĩ hari yes
Nirona muratagu His Excellency Dr. Ruto takarite-ini Professor Kithure Kindiki running mate wake o rather onako to weri hari andu aria megukuri ni agakona running mate Mugikuyu kuringana na atĩ nĩ kũrĩ na nyamũ ĩno yetwo broad based government kũroneka ta aracera mũno kũrĩa iria-inĩ tarĩu tikuo devolution conference rĩu andũ makambia kuga ai twerekeire kũreherwo anga na twerekeire anga kũreherwo ngang'ania kwĩna andũ marauga atĩ ndara kũnengerwo kĩũnjũrĩ Festus rĩu maũndũ ta macio Kiambu to nĩ ĩna kura nyingĩ ndakota gũthurwo mũndũ kuma Kiambu atuĩke running mate wake harĩ meciria-inĩ ma mũthuri Dr. William Samoei Ruto ito ndakwĩrwo gwan tondũ kiumĩte gwĩciria mumĩte nĩ kaunti ĩmwe tondũ Uasin nĩkuo Tarbo yumĩte ndiko Tarbo kũrĩa yumĩte nĩguo koguo nĩ mũndũ mũkĩoya-inĩ nĩkĩ kĩrathiĩ through meciria-inĩ make atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Nderitu Waihũra na nĩguo ndĩrenda agĩkũa itu wahota gũita ũgĩkate wakana mũno wĩkaga atĩ gĩtunyaga nyama andũ aitũ nĩ mamenye atĩrĩrĩ stoko ya mũndũ wa siasa nĩ andũ nĩ ũkana wanyita na Kithure Kindiki mũndũ ũgwĩtwo William Ruto ndamũthurĩte hau tondũ nĩ mwana wake kana nĩ mũrũ wa nyina amũthurĩte tha hau tondũ mũndũ ũrĩa warĩ hau arĩ Mũgĩkũyũ auma to thirikari we acagũrĩtwo nayo nĩ Agĩkũyũ akĩcokia Mũgĩkũyũ tondũ Kindiki ti Mũgĩkũyũ rĩu rĩ kĩrĩa kwa Julia kũgĩgathiĩ ũguo Njaruo ikorwo nĩcio irahũrĩra mũnene hĩrĩ na nĩcio ikamũhe kura nyingĩ Mũgĩkũyũ akarutania nake atĩ amũhe namba igĩrĩ tondũ nĩ Mũgĩkũyũ na ũhoro ũyũ ũkĩheanagwo nĩ ũthaka wa mũndũ kũheanagwo nĩ kura nĩ numbers na tũngĩaga gĩtĩ kĩu rĩu reke ngwĩre ũthamaki tũkaona mĩaka ĩngĩ 30 itha nĩ ngakorwo ho kana ndigakorwo ho gũtirĩ gũtangaje ta mũtetirĩ nĩ wendi na kura mũno kura wendi ũgacoka ũkathutha ndauga no andũ mendaga mũndũ na makamũrũmanĩria na kura rĩu ndĩrakũria atĩrĩrĩ Kindiki ndarĩ hau aracokirie hau tondũ nĩ Mũgĩkũyũ arĩ handũ harĩkũ sinacokia Mũjaruo kana Mũnandi kana kĩrĩa Mũmbaruhia to kura iria irũgamĩtie president ni ciao cia Mũgĩkũyũ tũngĩthĩ 2027 Ngai angĩgĩturia tũgakorwo twĩkuo gũtuĩke kura iria igoka nyingĩ kana iria cironekana nĩcio nyingĩ gũkĩra cia Gĩkũyũ Mũgĩkũyũ akamũhe hau nĩ ũndũ wa gũthakara tũkweherio akeherio na ndakamũheria na ũru nĩ meranaga atĩrĩrĩ mũndũ witũ nona nĩ andũ akuma kũrega no akĩrĩguo ũcio nĩ ũhoro wa ma ti gũthakara kana tondũ wĩ Mũgĩkũyũ nĩ numbers sasa either kura na namba mũgĩ ĩkaĩ siasa icio ta njatĩrĩrĩ ngwĩra gĩkĩ na nĩguo aruna kũrĩ marathikĩrĩria na ngwaria tandĩki a mohoro a Gĩkũyũ nĩ tuonaga ta mũkoragwo na thĩna mũnene inyuĩ a UDA Gĩkũyũ-inĩ gũtarĩria wega wa thirikari gũkĩra kinya andũ a UDA ODM wakora andũ arĩa mathurĩtwo ODM ũkona andũ acio wani makũngũĩra mũno thirikari na tarĩu Kaluma gũtirĩ mũthenya ataikagia scandal no ĩtagwo hena nyamũ ciarwaga hĩndĩ ĩciĩtagwo atĩa nyamũ icio hena nyamũ ciarwaga kũrĩa kwa Saddam Hussein iria maikanagĩria na ciĩtagwo makombora gũtirĩ hĩndĩ ũtaumaga nĩikia kaũndũ gũkoneka inyuĩ na mũno andũ arĩa mathurĩtwo na UDA Gĩkũyũ-inĩ marĩ araru rĩu no ĩta mũndũ wone nĩ arega gũka ora to ũguo wona mũndũ ũcio ndarathera ũhoro wĩgiĩ thirikari ya William ta mũndũ wetereire kĩũndũ ta mũndũ ũrenda gũthama nĩ gwathurwo ministers anga mariplace Gachagua matinarehe value nĩkĩ kĩrathĩnia Gĩkũyũ aya meha athure kametereire makora ona kũra ti ũhoro no marathiĩ no maraga kwendia thirikari nĩkĩ kana uguo ndĩrona nĩguo kũrĩ Wainaina kũhiana atĩrĩrĩ mũndũ Nderitu Waihũra
ni maheni moru muno andu aitu a Central Province na majohere muno ni magurire kindu gitagwo maheni na maheni ndia maingihire andu aitu makiona tondu mugikundera kwamba ukwira mukwetha nyingi muno nditwa yura mugikuni ari kindu gitagwo sympathy angena mundu wa wahuru ona ataramwendete amwendaga maita 10 ucio ni wa mugikuyu no anye ucio ni wa mugikuyu no ni acoka aikara akoria iriu andu aya ri mekurwaga na kuhuragwo niki nitwa mugikuyu he ihinda ri gukinya ri orie Wainaina arahuragirwo kitondu ndiramuiguagira thogu amenya ndi mundu muru kana ndi mundu mwega ri hindi agatigana nie kahora riu ri hetha ciokire na agikuyu gikinegena muno ni undu wa Rigathi wa Gachagua tondu ngwiciria hau ni uhoro aumire tondu na thaici ona kwa gituika ati buri wina gathina kana wina maundu matari mega to Central Province ikoretwo na maundu matari mega kana mena thina ri ni bururi wothe ri no andu ari othe maranegena muno ni inegene ri guku Central Province ni kundira kwira ati kundu kuku ni kuhingure nduka ya kwendia maheni na cukuru ikuo nene muno ya kwendia maheni andu itumendeirio maheni makigura oigu andu makenderio uguo makagona menderio uguo maendeirio maheni na magurire maheni riu mona makona thirikari no ta ijuru muno ta tondu ne ingatire Rigathi wa Gachagua kana tondu ne ingatire Wainaina nominated makara makariganirwo atiriri Wainaina ri na ruriri ruothe ri niki twagire kurora muno riu ri MPs a Central ri menderio maheni ri makigua atiri uona oguthie ne mekugiriri igua to megua ta kindu kingi abu no igua no kabothi ukaugiririo kiariama tondu na kabothi gitio kiariama ukirone gitio kiariama heni tondu aria maheni na wone giti gateithia andu anyu tuyamba empowerment irathi na mbere ini ndona ta muno tatongoria mare interested muno guthie empowerment gukira guka kwariria thirikari hari maundu maria marenga thirikari no ri ni ndigiwa ati ni njuru tondu ona mwana ndungimumenya ni na miaka 3 menya kana ni mwega kana ni muru mwana kehego miaka 18 na githurano tikio kihetwo miaka minyinyi miaka 10 ora empowerment ri empowerment no tureka ri ni ya kugeria guteithia andu aria methi tona ona hinda turathi turageri kwa andu wiki atumia thoko-ini makirwo thoko nangi mena mathina makanyita na magateithio no ya kugeria president andu aria erire wira mamenye ati na aria ragira maundu mamenye ati ndakomete na ario nao empowerment yo ni gwehiana kindu kira ingenda ukuria ungiajuria ani horo ta kuria riu Central Rift Valley tondu ritu matiri handu hamwe otogwa ugari kwirike kwa empowerment uronire o kamwana-ini wa mundu gwitwo Oscar Sudi my friend hihi riu tondu kunegane wa Kalenjin no ugirajuria minyage kweno ito ya andu aitu ri tondu angime Band Forest ri na gutire MP kugure agime Taruburi na kuria iko itu na gutire MP kugure ucio ukagweka empowerment ri aitu makoragwo ha ati empowerment igwikwo wodi ngiri 150 riu hau niho turenda ati audio othe na hau niho ndirokira ni turaririe na munene wa bururi na Njudi na na audio ciothe hutitie mugikuyu ri ni turikoragwo ku tukimenya mathina mao nigetha twa kumekera empowerment ta gwakwa ndina Rangas ndina Huruma ndina Band Forest ndina kundu gwitagwo Moi's Bridge ndina Matunda ndina tutura turia twina Gikuyu na kune tuthondeke forum yora tungiteithia andu aitu aria methi tondu kugutikire na MP ungi nini no anyita wenwe tata jati hindi kitwirega-ine nawe haha no tiriera-ine ngwiciria ni gatene toimanyire iriria na wira munene he cira na tondu ndoni aeta rikari anake
ari no ndagagitutukanie muno aretire guku State House na wana marake munegenagia muno makio ni maenda guthi State House arake mahingurire mathie State House mathira yukana hinyai mone State House no nyumba teri yengi ndaga ni akoni agetandike othe mohorori akameta othe no ni agatwita na njenga ndakionete mekuria ndagana ndakimonire othe twari na uku no ega uguo no nde muthurire tukana hecira tutarikitie wasagana wathurire wona njenga niguo na ithuĩ no twayucirira haha tukikuria na Ikuru niguo alikuwa maranyandikira makanjira atiriri president ri ena thire wao tondu ni ari oime Sagana acoke athie kuria Nakuru State Lodge arie na Gikuyu no ithuĩ na ithuĩ Gikuyu kia na tutigatware mohahe ku ni acemanie na ithuĩ Sagana Gikuyu gia kura gutanginya Bound Forest ri macemanie nake kuria Sagana no kuria Nakuru State Lodge kwe mutaratara tocio reko atiriri maundu macio ni ndaritie na ni ndagwite heo ndu maigana ona kuma Kitale Nakuru kuma Kitale na Naikuru na kundu gwitwo Moi's Bridge na Kitale na kundu gwitwo Kabenguria ndagwite heo andu ta 100 thina wa Sagana no twaria makiuga atiriri tulithondeka formula ya andu aria maikaraga diaspora na formula ĩyo nĩyo turenda guthondeka nditwa ihura tondu Agikuyu aria maikaraga Rift Valley mahia na Njagatha ndiri Nyama-ini na ndiri Rũa-ini president ura wari kugwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ri angiokire Rift Valley ri kana okegwitwo Eldoret ri ndakuona Mugikuyu ndacamanagia na Mugikuyu augaga guku ni kwa Kalenjin ndacamania na Agikũngũĩrwo ni ukabira ndiuka no anyita na kure wikuo kare acamanagia na MP make no anyita Mugikuyu agatigwo handu hariku riu turenda guthondeka formula Ngai angedeithia ngoro ndi muoyo uria andu acio maikara matura-ini maria maikara nduriri